Ũndũ ũmwe wangegĩa Bwana Maina gũkũ nĩ ũhoro wĩgiĩ ng'ombe gũkorwo ciĩna comfort, ĩ gũkorwo ciĩ handũ ũrona nginya ng'ombe ciothe gũtirĩ ĩrania, gũtirĩ ũraigua ĩkĩrehe thĩna, ciothe ũrona cikarĩte cihurũkĩte na cikomete no ithagumia ciracokia. Mũhotete atĩa kũ achieve cow comfort? Cow comfort tũtũmĩrĩte na husk ĩno tũrekĩra. Ũngĩ compare mattress ĩrĩa andũ matũmagĩra na husk, ũkona husk ĩna nĩ comfortable, tondũ onakorwo nowe mwenyewe ũkomere husk na ũkomere ka mattress kau, na nĩguo gakorwo ge gaceke na nĩ kamũbira. Nĩ gegũkwanda. Ĩĩ, nĩ ũkaigua nĩ karakwanda. Na ona ng'ombe nyingĩ iria nene cingĩkomera nĩ ũkoraga ciĩna nginya ironda. Nĩkĩo twendaga husk, na husk no ĩgĩtuĩkaga thumu. Ngĩrora ciugũ kĩrĩa harĩa ndũgamĩte, ndirona maĩ ma harĩa ng'ombe ici inyuaga maĩ. Ndiũĩ ta tũtarĩrie ng'ombe ciaku cinyuaga maĩ na njĩra ĩrĩkũ, na ciheagwo maĩ maita ta maigana ũguo thĩinĩ wa mũthenya, kana hihi ũkĩigĩte handũ hamwe ciikarage cikĩnyuaga? Maĩ rĩ, niĩ njakĩire kanyamũ ka maĩ nja wa harĩa irĩagĩra, na hingo ciothe hakoragwo na maĩ. Yenda maĩ ĩgathiĩ ĩkanyua, nĩcio harĩa inyuagĩra. Na kĩrĩa gĩtũmĩte ndigakĩre haha gatagatĩ wa ta andũ arĩa angĩ makagĩra harĩa irio irĩ rĩ, ng'ombe wahota gũkora nĩ ĩraikia irio na kĩongo ikagwĩra maĩ, koguo maĩ matikoragwo me matheru, no me harĩa nĩ matheru na gũtirĩ kĩndũ kĩraingĩra ho. Nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩithia waku wa ng'ombe kana mahiũ marĩa wĩnamo gũkũ mekũnyitana atĩa no ũrĩ ũkũria wa kahũa? Kahũa kaingĩranaga na ng'ombe atĩ twĩna thumu. Koguo twĩna thumu, thumu ũyũ twaruta rĩ, tũũtwaraga kahũa-inĩ. Twatwara kahũa-inĩ rĩ, plus kĩndũ ta kahũa rĩ, nĩ kĩndũ gĩa kũrĩhwo rĩngĩ rita rĩmwe he mwaka. Koguo nacio ng'ombe nĩ ng'ombe cia gũthũkũma o mũthenya tondũ iria tũkĩendagia o mũthenya. Rĩu wona wa wendia iria, mbia icio nĩ ũkũhota gũtungata kahũa. Koguo wendia kahũa nĩ ũkanyita mbeca cinyitanĩte wega na nĩ ũkahota gũthiĩ na mbere. No ũhote gũkombora mũgũnda ũhande kahũa kangĩ, no ũhote kũ extend, no ũhote gwaka kiugũ kĩngĩ. Rĩu nĩkĩo twendaga kahũa itwarane na ng'ombe. Nĩ wega mũno. Nĩ ndaigua nĩ wagweta kahũa gaku. Ta tũgwetere kahũa gaka ũrĩhandĩte nĩ mũthemba ũrĩkũ? Ĩno nĩ SL 34, nĩyo ngũrĩtie. SL nĩko kahũa, 34 nĩko kahũa karĩa karĩ ga tene biũ. Na kĩrĩa gĩtũmaga andũ aingĩ maremwo nĩ gũkarĩma nĩ atĩ nĩ kahĩaga mũno nĩ heho. No gũkũ Mwea gũtirĩ heho. Koguo rĩu area ĩno ya Kangai gũtarĩ heho, kau nĩko kahũa karĩa kega tondũ ge kiro na nĩ gaciaraga wega na gũtirĩ heho, rĩu koguo gatigaitĩka. Nĩ kũrĩ mĩrimũ kana tũrũgi na tũtambi tũrĩa tũkoragwo tũkĩgũmĩra kahũa? Mwena ũyũ thũ ĩrĩa nene gũkũ nĩ pest na kĩndũ ta leaf rust. Rust tũhuhagĩra copper, pest nĩ kũingĩra mũgũnda ũkona nĩ kĩĩ kĩrarĩa. Wona ũmũthĩ nĩ mealybugs irarĩa, ũkahũra ndawa ya mealybugs. Wona nĩ leaf miner irarĩa, ũkahuhĩra ndawa ya leaf miner. Rĩu thũ nĩ pest na ũhuhagĩra kũringana na kĩrĩa wakora kĩra attack hĩndĩ ĩyo. Mũrĩmi angĩhota atĩa kuongerera production ya kahũa gake thĩinĩ wa mũgũnda wake? Mũrĩmi wa kahũa agĩrĩirwo nĩ kwanjia o harĩa kĩanjĩrĩria, kuma mũhandĩre, ũrĩa akũhanda kahũa kau, ũrĩa agũgatungata na ũrĩa nginya arĩgacehaga. Hau nĩho kiro ciumaga. Ũngĩhanda ũru noguo ũkagetha ũru, no ũngĩkahanda wega ũcoke ũkahuhagĩre rĩrĩa karenda bataraitha ũgekĩra bataraitha, ũcehe mũcehere ũrĩa mwega, ũgatigia honge nyingĩ ũndũ cigũciara kĩrĩa kĩingĩ, ũguo noguo kahũa nako gakũheaga magetha maingĩ. Na hihi thoko ya kahũa nĩ ĩthiĩte ĩkĩagagĩra o ũrĩa thirikari ĩragĩthiĩ ĩgĩcenjagia, tondũ thirikari nĩ ĩgĩũkĩte njerũ na mawatho mangĩ merũ, hihi nĩ tũrathiĩ tũkĩagagĩria thoko ya kahũa bũrũri-inĩ ũyũ witũ Kenya? Reke tuge kwa mĩaka ĩyo ĩrarĩ ho rĩ, mbei ĩrathiĩ ĩkĩagagĩra, o ĩkĩagagĩra. Rĩu twetereire, reke tuge kuma thirikari ĩingĩra ũyũ nĩguo mwaka wa mbere tũkũrĩhwo kahũa. Koguo nĩ tũkũmenya kana nĩ kega kana ti kega. No kũringana na mbei iria irarĩ ho kau gabere rĩ, kahũa karathiĩ o gakĩgĩaga mbeca. Tũgacokeria ngatho thirikari nĩ wĩra mwega ũcio ĩraruta wa kwenderea gũkorwo ĩgĩthiĩ ĩkĩroraga mũrĩmi na ritho rĩa tha, nĩ gũkorwo kuma rĩrĩa thirikari ĩno ĩingĩrĩte nĩ maũndũ nĩ marathiĩ makagĩra ma kahũa, na ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra mateta manyu ona rĩrĩa thirikari yagĩka wega. Rekei tũgacokagĩria thirikari ngatho tũkauga rĩu mawĩra nĩ marathiĩ makĩonekaga, rĩu kahũa gaitũ nĩ karathiĩ gakĩgũragwo wega, iria ritũ nĩ rĩrathiĩ rĩkĩgũragwo wega. Na ũhoro wĩgiĩ kahũa kanyu kũrĩa mũkoragwo mũgĩtwara, hihi mũkoretwo mũgĩka atĩa thĩinĩ wa ũrĩmi wa kahũa mwena ũyũ rĩu wa Equita Farm? Kahũa gaitũ nĩ tũgeragia gũkarora ũrĩa kwagĩrĩire na tũgatungata, na nĩkĩo gĩtũmĩte tũkinye hau. Tũgatungata, ta rĩu hĩndĩ ĩyo ona gwĩ kwaru biũ, tondũ nĩ kwarĩte biũ, nĩ tũrageria gwetha ũrĩa tũngĩkahe maĩ gatigakĩũme ta karĩa kanini. Okorwo nĩ kũhuhĩra tũhuhagĩra rĩrĩa kwagĩrĩire. Ũrĩa gatiritagwo karenda ya kahũa tũrũmagĩrĩra yothe. Nĩkĩo kĩratũma tũhote gũkorwo na kahũa kaingĩ na kahũa quality. Tondũ kahũa to kũingĩha, nĩ kahũa nĩ kiro. Ona watwara kahũa gakĩoneka tarĩ kanini, kena kiro na nĩ karitũ wega. Production itũ ya last year, na kahũa karĩa twĩnako gakũrũ biũ mature. Nĩ ĩka ĩmwe na hena ingĩ tũratua igĩrĩ na hena kangĩ kanini ĩka ingĩ ithatũ kau tũtianjĩtie gũtua. Na harĩ kahũa kau nĩ twahotete gũkorwo na kiro almost 8,000, koguo tũtingiuga atĩ nĩ wĩra mũnini. Koguo mwaka ũyũ nĩ tũra target kiro ta 20,000, tondũ nĩ hĩndĩ gagũkorwo kanjia rĩu gũciara nginya karĩa ge thutha. Thĩinĩ wa ũrĩmi rĩrĩa rĩothe twanakorwo tũkĩigua ũhoro wa kahũa rĩ, no twende kũmenya kahũa gaka njiguagwo andũ makĩrĩra makĩrĩra makĩrĩra, nĩ kũrĩ mbeca thĩinĩ wa ũrĩmi wa kahũa? Kahũa nĩ gakoragwo na mbeca, tondũ kahũa nĩ karĩhagwo wega. Ta rĩu last year he factory ciarĩhirwo nginya 128, ithuĩ twarĩhirwo nginya 109. Rĩu kahũa kena mbia. Nĩ rĩ kangĩrĩhwo mbeca nini biũ? Depending na quality yanyu, kahũa karĩhagwo na grading. O ũrĩa mwĩna quality njũru, noguo na inyuĩ kahũa kanyu gatakoragwo na mbeca. O ũrĩa mwĩna kahũa kega, noguo na inyuĩ mũkoragwo na Ũngĩkorwo na mbeca. grade njega biũ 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 rĩ, kangĩrĩha ta mbeca cigana? Ũngĩkorwo na grade njega biũ rĩ, rĩu no tũrorire kũringana na ithĩ iria cikoragwo ho, no korwo mũndũ no ahote kwĩyenderia mũndũ kĩũmbe rĩ, kahũa no gakorwo na mbeca. No nayo tondũ no ũrĩgĩtukania na watwara gĩthĩinĩ, no gũkĩrĩ ona kangĩ gakĩrĩ o thutha rĩ, nĩkĩo yũkaga ĩyo average. No mũndũ wĩna kahũa gake angĩhota gwĩthĩĩra, nĩ akuona mbeca biũ. Kana arĩmi mena kahũa kega manyitane, nĩ makũhota kuona mbeca. Chonjo sana. Arĩmi a kahũa nĩ ngoragwo ndĩmatĩĩte mũno, tondũ nĩ makoragwo merutanĩirie na njĩra nene gũkorwo makĩrĩma kahũa, na kahũa kao matikuaga ngoro. Ona kathiĩ kagũrwo mbeca nini, kagũrwo ciringi 100, kagũrwo ciringi 80, no gũkũmakora makĩrĩhwo nginya igana rĩu rĩa 20, 130, ona nginyagia 109 kana igana ona rĩu rĩmwe, nĩ tondũ matikuaga ngoro. Tugaga mũrĩmi ti wa gũkua ngoro, mũrĩmi nĩ wa kũmĩrĩria ngoro na kũruta wĩra. Rĩrĩa twambe tũikĩrie, no tũgĩcokeria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ, nĩ tũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ Super Napier Grass ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrĩithia ng'ombe gũkũ, nĩgetha tũkorwo tũkĩmĩtaũkwo wega na tũmenye atĩrĩrĩ, production yao ĩkoretwo ĩgĩka atĩa gwakinya nĩ kũhe nyeki ĩno ya Super Napier. Ndũkahutie mũtambo ũcio, nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ co oho. No nĩ kwenda kũnyanũra.